Andĩki a mabuku gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio kũhĩmbĩria teknoloji cia kĩrĩu hamwe na kũhũthĩra neda cia ũkinyanĩria harĩ gũtheremia ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩ mabuku-inĩ mao na nĩgetha kũgucĩrĩria na gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa namba nene yao ĩrĩkanĩte gũtiganĩria mũtugo wa gũthomaga mabuku. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ataaramu matiganĩte mwena wa Rũirũ hĩndĩ igongona rĩa kũrugũria ibuku rĩa ũndũire wa Ũgĩkũyũ na mũno makĩria a mũhĩrĩga wa Anjirũ. Ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ mũtaaramu wa gĩthomo Profesa Wanjirũ wa Wanyũike kuma University-inĩ wa JKUAT. Oho mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kũhĩmbĩria kũrĩmĩra ona gũtũgĩria ũndũire wa gũkũ a Kenya, makĩũrio kũgĩa na mũtugo wa gũthomaga mabuku matiganĩte na nĩgetha kwĩyongerera ũgĩ ũrĩa marĩ naguo. Tondũ ũndũire witũ thia history itũ it is coded kana ĩkĩrĩtwo hitho ya history itũ ciugo-inĩ citũ, koguo rĩ metĩkĩre merute Gĩkũyũ, marie Gĩkũyũ na to Gĩkũyũ tu, ona ndũrĩrĩ icio ingĩ ciothe. Ti hĩndĩ ĩrĩa andũ magĩthiaga makandĩka mabuku no mũndũ no athiĩ na mĩario ta ũguo rĩu tũraria haha ũguo nĩ gũcoka yario kana mũndũ amĩthikĩrĩrie digitally ona ũtegũtinda hihi ũgĩthiĩ mabuku-inĩ tondũ nĩngũiguĩte wagweta kaũndũ gakonainie na ũhoro wa gĩthomo. Andũ aitũ nĩ matete mũtugo ũcio wa kwenda gũthoma. Mwachamila ni mtumwa. It's very important for us young people to understand our culture and our history. So shortly nĩgũkorwo na TikTok content, YouTube shorts, at least icio nĩ attract, generate interest mũndũ athiĩ athome.